ngatho nyingi muno ni guikarania na ithui Ndiritu na Njenga ira muthuri ucio ti munyui ati ni araria wega muno na no nyende agerie muno maundu macio mothe aratwira makorwo mendekithitio thiini wa BBI gitaru-ini giki gitu gia Central Kenya ni mutema kuma mukoro-ini kuria Nyeri Njamba wira he muthuri wetagwo Maingi Njenga na nä tutiheanaga birthday Maingi tumwitaga mikuha happy birthday. Oh, okay. Umwitira mikuha katuma na ndinauga atä niä nyambä gwätwo birthday cia andå we nä Njenga kwä na andå matwätaga birthday gå kå wamwita wa mikuha tondå nä ndagätarä. Oh, okay. Nä å kä må ndå å tumaga na kurothi kana agatuma kire tugithie na mbere wa mikuha. Asante sana. Tugithie na mbere he kaundu wauga na Njenga ni arimira muno horo ucio ati ni murataura kopi no Njenga ni ndarumirire mucemanio wa Mombatha atongoria Mombatha ni maheanite delegates aria macemanĩtie kucia ta 3,000 gukira kwa mucemanio ni mahetwo kopi no Njenga witikie kana urege 1/3 machitigire ku tigeo kanyu ati murauga ati musamaraicite mguja mahetwo copies 1/3 ya delegates ado 1/3 yao neke etigiri machitigire ku aidu tume na fatana guthoma kathi complain yo ndende miguite handu hangi na ungirora BBI report ni nene muno iri yothe koguo ungira mundu anjie page ya mbere athie nginya page ya mwisho ti andu aingi mangihota guthoma maybe mawakiri ta munyui no mathomange no andu aingi no makorwo matari na hinya na gutaukwo gwa guthoma kindu kinene uguo. Kenya ti athomi actually. Ti athomi na to Kenya tu actually. Research has shown kundu guothe andu matithomaga very huge documents na nikio wonaga ona kundu kuingi kaundu kangihitũkwo na haha kimuri-ini kari ka advert mundu ni agukanyita gukira airitwo agethe thiini wa ibuku. So ithu uria tureka kana uria tukoretwo tugika the summarized copy ni turona ari raithi gukorwo tugitariria andu na tondu ndungihota gutariria andu othe uria tureka micemanio itu turanyita group cia andu 50-50 atongoria thiini wa matura thiini wa constituencies kuma makanitha kuma administration kuma ateti andu acio othe tukamacokaniria riu acio mathoma ri ithuĩ tũrĩ na partners no micemanio ya mbere ithuĩ ene nĩ ithuĩ twanjĩrĩire na ithuĩ twamĩbandire no tũgĩthiathia nĩ tũgĩkoretwo na partners na nĩ tũkoretwo na andũ maigana ona makoretwo magĩtũ support ta the British High Commission na USAID na makenda to push agenda ya gũkorwo andũ makĩ understand wa mbere nĩguo magĩcoka kũ make decision matuĩkeke nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩkĩritũ ta gũkorwo tũgĩthiĩ referendum-inĩ ya yes na no kana BBI proposals icio nĩ njega kana ti njega harĩ mũndũ ũtathomete nĩ kaba mũndũ yambe anyite acoke rĩu ũkĩmũria kĩũria gĩa mendekithia nĩ njega kana ti njega no ũkorwo ũrĩ wĩra mũhũthũ wĩra ũcio ũbatiĩ ũkorwo wao to turerwo atiriri Njenga cia njuko na gũkũ atĩ o kamichina akwĩnũkia milioni 100 ndigwĩciria ũhoro ũcio nĩ wa atĩ mũndũ akũigũndoke andake ndoro na gũkũ milioni 100 ndeuria atĩ we ũraruta wĩra waki yeti kũndũ gũkũ gũtuĩkanga nĩ bilioni ya ngai 10 kai civic education ĩngĩ ũkũrĩ tu no ũraugia no nginya kũgĩa na referendum ĩtondũ Njenga nĩ ũraigua gũkĩrwo atĩ no nginya kũgĩa na referendum no ũroigire ĩtondũ maũndũ mamwe ũngĩrora nĩ maũndũ ma policy maũndũ mangĩ ma reorganization no maũndũ marĩa marahutia executive bora maharĩrie nĩguo referendum yoka makoiga atĩ ithuĩ andũ tiramera mathome mendekithie kana marege turamera mathome manyite mataũkwo rĩ rĩu matuĩke andũ a kũhota kũ make an informed decision gũtirĩ decision turamĩkĩra mũingĩ atĩ nĩ twamũrehera BBI na nĩ njega kana nĩ twamũrehera BBI na nĩ njũru aca nĩ mathome mona mataũkwo rĩ nĩ makũhota kwĩmĩkĩra decision na njuge atĩrĩrĩ ngwĩciria mendekithie mwe mathi thĩinĩ wa BBI rĩ matingĩhĩtũkio kũhĩtũkĩra mbunge ta expansion ya executive na mauta macio no ũndũ wothe ũrahutia bill of rights ucio no nginya subject to a referendum koguo referendum no ĩrĩgĩa teke toke rĩrĩ nĩ waria wĩra mwega mũno no Njenga to statistics ndatuthoma haha rĩ ndonire Mũgĩkũyũ rĩ na 20%
kwenda kindu gikagiria ndurire inyitane tondu twina report ya BBI against irenge tondu kwiko kwina ite njenga wone no wike no separate no weherie andu akiruka kina niguo mwathanire undu ucio no ugirikie tondu turatheria horo wa BBI tondu aikorwo gwathie mucemanio wa kuria Narok njenga ukaigwa makiaria horo wa ithaka na andu ageni wathie Mombatha hario mugweta tocio wagwetirwo ni njona guku gikuyu na kuore no kuri meyario iriario maundu macio mothe no marario ona kwina kindu gitagwo BBI riu andu mangiakinya horo wigie githurano ri gutuike ane manyitana ndoriri icio ndagutarira ri ni ukagea na kihonia ucio ugakorwo wi ndu muhuthu muno tondu moving forward okona urore kuria guothe gukoretwo gwikwo rallies ni Raila Odinga kuria makoretwo magithiururuka tondu nguga ni gukoretwo agithiururuka na ni njugire ngianjiriria ndauga atiri nie to me arageria gu consolidate support na kuonania ena mayo na ari na andu thutha wake na ni twi followers aingi ake ri matireterera gugethomera aingi ake makuga ni athomete na nionete ni njega kugwo ni njega problem area nene ri ni ithue it is us adu Mount Kenya region because we are too divided thaici otoguo munyu yarauga ri micemani na twagirwo ni gukorwo tugika ri twagirwo ni gwika micemanio ya gukorwo na ithu tukiguika voice itu nayo ikiguika tukiheana mendekithia maitu ta community no ona twathie na mbere na kugayuka noguo tugayukanite ri the referendum will come ageitwo ni makavote for it ari angi ni makavote against no referendum ni gathie uria gathie kana ni kahituka kana ni kagwa na chances cia referendum kugwa ri kuringana uria kuhana ri they are very low koguo ikahituka icheka kana iri njuru o uria gakorwo riu uria gakorwo ri kuringana uria Raila akoretwo agithiururuka region iria akoragwo agicommand na ena votes ni tondu kundu kuu ni tweni ko kumuhea votes na tutige kuignore mundu ta muheshimiwa Raila Odinga tondu kura iria aheagwo na ni ahetwo nginya hingo enge kura 7 point something million andu acio magicoka maiguane na merane ni makuvote for the referendum icio ni kura nyingi muno tucoke na ithui andu aitu tugi andu a Mount Kenya region ona tugayukanite uguo tugayukanite ri ni kuri na andu aria mari for the referendum or for BBI let me say so and against the BBI kugwa chances cia referendum kyo kugwa ri itiriho tarugamiro hau munyui yes tutuike schooled hanini population andu aria njenga me 35 and below andu milioni 35 etuguo njenga ni andu igana a miaka 35 ndirona hau aria mara represent haha tuthie na mbere 0 to 14 18 million adolescent 0 no 10 to 19 youth njengari they are between 18 and 34 nado milioni 13 population ya age between 15 and 64 nado 27 million riu ha ni ho dashi njengeri the elderly population mugutatuoni na ariangi 65 and above there are 1,870,3.9 million ugirora gugacukwa-ini andu acio maraina dashi ri do they even represent 35 years and below 75.1%? Riu ona makiinaga ona makiugaga BBI na BBI marariria u munyui kaida kumakia ndimakite tondu no kinya turore ona makiinaga dashi ri hari kinya njukwa totau njenga ona ndaugaga atiriri methe ona mwanake aturerirwo ha andu aria menaga thimu ri ni andu 29 million yes andu aria njenga ungika ndunyu thaa ici thiini wa Kenya kuringana na report ino ni 1.1 million aria mari thiini wa ndunyu ya e-commerce maundu magire gukorwo magituika ni maranyitithanio handu hatu o guthie kuina dashi na warona andu aria mehore ni andu mara represent a minority hari population ya bururi witu wa Kenya. I agree na njuge atiriri jamba ya wira ni ungenagia ni ciuria tondu yuka kigima ungiona mundu taracokeria jamba ya wira umenya mundu ucio ti wa wendi mwega nyambe njuge atiriri undu uria wambire ukirehe confusion thiini wa BBI na ndetikira ndudu ya BBI iria atongoria horo ni agirwo no gukorwo ikireha media houses mundu agokaga ikara haha atari no ndungi areka akorio ciuria icio muriho aokite tari advertisement niguo information iyo gakorwo atiriri information iyo ni iria yumite thiini wa kanua ti ya kwithondekerera haha na moving into the future ngwici uguo niguo uguthii ni ndwa tuku clear horo wa misinformation na ni ndwa gukivalidate ati report maundu maria marario haha ri
tutige kuga ti mamwandikia ngane mao tugage nĩ moru macio makĩhana na njĩra ĩyo tuge that is a failure on their part na nĩ mekwenda makĩoerere njoke njuge atĩrĩ gũcoka haha mũthuri ũyũ wĩtwo njamba ya wĩra rĩ njuge andũ mamenye atĩrĩrĩ policy issues to nĩ nyamũ ĩno nĩ gũcoka hũthahũthio rĩ thathaũrwo rĩ gũtuĩka maũndũ maya nĩ ma policy maũndũ maya nĩ ma watho ũkonainie na gũcenjia katiba no gũkagĩa na bills tondũ niĩ ndaigua andũ makiuga referendum nĩ ĩkahĩtũka ngarigwo referendum ĩno ĩrahĩtũka kana ĩgwe rĩ nĩ kĩũria kĩrĩkũ gĩkĩkorio kĩgwe kana kĩhĩtũke tondũ rĩu ngĩra andũ a Kenya nĩ kũrĩ andũ marauga rĩu titikũmĩenda nyamũ ĩno nĩ ĩreho tũmĩrũnde na ndĩrakũririe Mike nyamũ ingĩandĩkwo katiba gũtuĩke Mike Njenga nĩ ekũikio mĩkerenyo milioni 30 no mĩrũnde hapana rĩu ndĩroria nĩ ndũ ĩno ĩrarũndwo kana ĩhĩtũkio tondũ tũtikinyĩte hau andũ maigire riboti nĩ njega riboti ĩyo yagira eco validation rĩ ĩcoke thondekwo maũndũ makonainie na policy macio raigua tukiuga atĩrĩ tondũ nĩ tũruaga ta makabira rĩ kũgĩe na advisory team ĩratara president ya andũ eminent na ũngĩigua mũndũ etwo nĩ eminent mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku mũnene mũno either thĩinĩ wa biacara kana thĩinĩ wa siasa kana wa mĩrutĩre ya wĩra na maũndũ marĩa mangĩ oke aingĩre bodi-inĩ ĩyo kana nyamũ ya gũteithia president ya kwaragia maũndũ marĩa matũmaga andũ mahĩngĩcane na ũrĩa angĩhota gũteithĩrĩria gwĩka atĩa na maũndũ marĩa mangĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ gũkorwo ĩho njuge atĩrĩrĩ maũndũ ma policy meherarĩ hena maũndũ makonainie na mawatho marĩa twĩnamo kana mawatho marĩa mangĩtuĩka nĩ mekuongerereka tarĩu nona nĩ kũra propose commission ĩno ĩtagwo Ethics and Anti-Corruption Commission ĩgaĩo maita merĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra mĩiciria iyaga indo citũ rĩ ũcio ũtigĩrwo commission ĩyo ya anti-corruption no kũgĩe na commission ĩngĩ ya kũgiragĩrĩria gũthondekaga mĩtugo itũ na njĩra ya ethics kinya thukuru curriculum ko introduce curriculum ĩkonainie na ũhoro wa mĩtugo kinya ciana citũ ikore ciĩna ũndũ ũcio wa kũrutaga wĩra itoĩ atĩ kũiya nĩkuo bata nĩ indo ikorwo ciĩ metha-inĩ doesn't matter haya he maũndũ macio nĩ megũgĩũka mokĩte nĩ makũnindi rĩngĩ gũcenjia mawatho marĩa twĩnamo na gũgĩ-create mawatho mangĩ issue ĩrĩa nene na andũ ma understand referendum ĩrĩa ĩroka na ndĩrega ũguo haha against a backdrop ya article 10 of the constitution on participation of the people tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩratũma kinya watho ũhĩtũkĩte ũgatuĩka nĩ warũndwo nĩ igoti ũgatuĩka watho ũcio nĩ unconstitutional nĩ ũngĩkorwo ndũnanengerwo kũrĩ andũ maũthuthurie koguo BBI ĩno tũraria ũhoro watho wothe ũgathondekwo nĩ andũ aya no tuĩke nĩ wahĩtũkio na nĩ gũtwarwo mbunge nĩguo hĩtũke rĩ no mũhaka ũkagerera kũrĩ andũ marore maũthiĩ through na watho ũcio ndũgĩkorwo wĩ mũnene ta document ĩno twĩnayo number 2 angĩkorwo nĩ kũrabatara gũcenjia katiba rĩ gũtuĩke he bill yathondekwo tondũ bill nĩyo ĩthondekagwo ĩgathiĩ ĩkahĩtũkio nĩ mbunge kana ĩkahĩtũkio nĩ county assemblies na no mbunge ũrĩa ũronire ũkoti agĩka nyamũ yahĩtũka yakinya kwĩ IBC thutha gũtuĩke nĩ yakĩhĩtũka rĩu president nĩ activate IBC nĩguo athondeke mũtaratara wa ĩthondeke referendum rĩ IBC nĩyo ĩtungaga ciũria kuma thĩinĩ wa report ĩyo koguo to mũhaka gĩkorwo gĩkĩũria kĩmwe no gĩkorwo gĩkĩmwe kana no ikorwo ici ciũria igĩrĩ kana ithatũ iria irakora andũ thĩinĩ wa referendum nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ arĩa makĩra na kiũria kĩao kĩatĩ kĩrĩa kĩramakenia mũno nĩ kĩa prime minister gũkorwo hana wa yellow kana wa blue kana wa purple nĩ hekwenda kiũria kĩngĩ gitũ kĩrauga atĩrĩrĩ ũhoro wa mũgaĩre ũyũ wa mbeca rĩ gĩkorwo gĩkĩũria number 1 ona tuge kĩ insist gĩkorwo kĩharĩ igũrũ nĩguo mũndũ agĩthiĩ kũhĩtũkia kana kũrũnda BBI referendum rĩ akamba kũhĩtũkia kiũria tondũ nĩ ciũria Mike kahĩtũka iria ikorio ingĩkaga icio nĩ ciramend katiba nĩ kiũria gĩgũtuĩka tũramend article 89 yũke ikarĩte na njĩra ĩno indo citũkorage na njĩra ĩno koguo in short ũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ no nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo referendum yũke no nginyagia yũke agĩkorwo BBI nĩ kũhĩtũka ũguo hana nĩ ũndũ wa rĩrĩ number 1 nĩ ũrĩa ndĩrona mũcenjia ũrĩa tũgũcenjeria indo iria iroka gwitũ rĩ no mũhaka tũ entrench thĩinĩ wa katiba tũtigwĩtĩkĩra atĩ president ũngĩ ũka agacenjia in terms of policy maũndũ macio nĩ mekwenda mekĩrwo o ũrĩa tũigire devolution nĩ provision provided for in the constitution nĩ twarĩ na DC nĩ tũngĩamaheire mbeca mekage maũndũ nacio kana tiguo tũtingĩona hihi devolution nĩ ũke nĩguo mĩcagũrane na kĩ ona ithuĩ nĩ tũkwenda kũ insist tũtige gũtuĩka atĩ twĩ at the mercy kana twĩ rĩu mũndũ ũrĩa woka enda kwĩgarũrwo akegarũra enda kũruta gĩkĩ agĩcokagia na gũkũ tũtige gũtwarwo na njĩra ĩyo referendum rĩ ũngĩthoma article 255 ya katiba ĩrauga atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩtuĩka nĩ maragarũrwo thĩinĩ wa katiba na no mũhaka mathiĩ referendum ti maũndũ mothe mathiaga gũcenjio katiba-inĩ marathiĩ referendum na ũndũ ũmwe ũratuĩka no mũhaka tũthiĩ referendum nĩ kũngĩtuĩka mũrutĩre wa wĩra wa mbunge nĩ wacenjia
kwa gikorwo turaiga ministers makorwo me members of parliament national assembly ucio ni mucenjeri wa cenjia wa murutire wa wira wa bunge koguo ndu ucio no muhako hitukio ni raia thini wa referendum nikio urona gwituika atiriri there is a kungituika BBI uguo yatuikire ni njega ri na recommendation icio ti ministers maimage bunge ri kinya ore utegukorwo agakooptwo na maundu ta macio ri then it means na noigwa kinya mundu uri tuika leader wa opposition ni arakooptwo bunge na tuika mu bunge ndari korwo mundu tarura irangire mu bunge secondetwo kuria kooptetwo murutira wa wira wa bunge no wacenjia koguo as a provision in the constitution in article 255 iyo rauga no mahaka tuthie referendum ni undu wa maundu macio no gakiuga atiriri our concern tondu turaria ruthiomi ru turaria ri should not be even those issues tondu twaregera hau to maktaimira hau tugwikora acio ni mekira maundu macio mao no thini wa bill ire gathondekwo iria tukareherwo tondu ho neho ngwaragia horo wa copicio my brother rauga horo wacio no mahaka tukareherwo bill ire rahitukio toria turoni punguza mzigo bill turorwaga nayo guku either a hard copy kana a soft copy bill ya gucenjia watho na bill ya gucenjia katiba ri no mwaka tugakoragwo nacio tugoka tukamigirira ha metha-ini tukauga haha ri haha ekuhano heguthio finally watuika ni akinya ni ahetukio ni level icio ciothe ni athi referendum ciuriri gatuika ni ciathondekwo irathi gu campaign ruri gukoragwo na committee ya kiuria no ria mundu arugamaga gathondeka committee yake ya MP ati na committee yake ya gwika campaign gukoragwo na committee ya kiuria at national level na constituency level kuwa ikorwo kiuria ni gitu kia mbeca ri twina committee itu ya gukipush niguo twike campaign kuria guothe kuragikwo ni undu wa kiuria kiriku uria urake nake urakipush campaign ya mwe no ri ungi ya horo wa kiria ri ya ciuria cia ona akena committee yake ngakiuga andu mathie na mbere na ku understand mwikiro wa maundu niguo matige guthondeka BBI ni kiundu ni kibuku giki gigoka kigirwo metha-ini mwiro by acclamation ni mwetikira kibuku giki kihituke kana ni mwarunda it doesn't work like that and I think if we clarify that confusion then you can ado itunu majia ku understand na ku appreciate where we are going but as a leader we have a responsibility ni marihe kayona nyumu geikio mekera nyota station ri ona thurira ona ni as a disclaimer mutiriga muikio kanyamu gakando moke marie na inywe marie na session inyuna no kuro murero ni mura host mundu ngania officially na program ino haria na kwandikwo haria ino ni rihitwo brought to you by no ni wega ketukuonie ringi o hau muigana wa andu kimiaka thiini wa bururi uyu jamba wera ni cio ndaciona haria no agiciona miaka 15 nginya miaka 64 no wakiona ni milioni 26 ngiri magana 868 na magana 611 andu akuma miaka 18 na haha niho andu magiro no ko makirora muno andu akuma miaka 18 nginya miaka 34 ni milioni 13 ngiri magana 621 na magana 492 no na a 65 na gudina igoro ani gukuga atiriri tondu kiuria kiu ne nguritio ha dasi andu acio muno na milioni 13 na yangi 26 ri acio nio murarokera muthenya makemera uhoro wa kahwa na governor kirari arecirio ria gwaka stadium na ne jaga stadium ti njuru no gutiri mundu reciria atiriri thaici kwina ciana very talented iyo twari harambe ya ku raise besha mwana wititwa Gamaraga in Spain academy ya football ciana ile twina cio thaici talent tondu etagira wina yo thaici ri no nyende kuigua ni governor aigana magite na mutaratara tondu ithu tuli talent academy guku mutaratara wa bursary wa mwana wina talent thini wa account yake whether ni ya mupira whether ni ya boxing whether ni ya mupira wa maguru wa atumia na maundu ta macio ni governor aigana magitwira mena ciana igana rimwe mararihira bursary thini wa academy ria twina cio bururi u na mena ni mathite akone ni mabũrũri ta macio magathii akone ni Madrid Spain makauga ni twatuika sister city na inyu tuteithanagie na njira ya exchange program tukoyaga ciana citu iria cina talent tugatwara kuria ungirora ingi mararora hardware iharo tondu iharo ni procurement na hii na mukerenywa na mundu ni akugathiria muno haria kihingura ati kiharo ni kiagia but I can tell you the talent that is there, that is raw talent itangieterera miaka 2 kana 3 na ngwire andu acio uhoro na wa internet twari uhoro wa riu internet kura ingi muno marathukuma na uhoro wa internet
Ohoro wa nyimbo ni governor igana magiuga polytechnic iria menacio ni mekirite production studio ya mwana kuingiraga kuwa kaheo bursary kana kaheo besha aka produce rwimbo na rukamake to thiini wa county kuona akakiragwo turori-ini to athiuruka uguo kaheo ngari icio cia county igekirwo gikero igathiuruka ikigathagiria rwimbo rurainirwo ni mwanake wa kuru kambatira takaya Samido na andu arege maimire ko nguga atiriri the reason is why we have a problem ni tondu oro uguo jamba ya wira rauga ri ona andu aria maheagwo wira tondu governor ingi ni mandikite andu very youthful thiini wa county executive committee either matikoragwo na role mara play thiini wa mwikiro wa maundu uria guguthie kana matuikire no traditional to the extent ati mokiraga gwiciria ne bare ri kwigwakwo ni kiharo kiriku gigwikwo ati ni boni iri kuigwanekwo ni maundu mariku megwika they are doing things in a traditional way makariga no these things have changed ati andu aria twina otha ici ri by the way mwana omwe angingira tha ici ingire athakire timu cio rona tuni division 3 4 na kucia UK akirite na ndirauga githoma ni kiuru mundu ina degree Nairobi nema and that's a fact so if you can send as many as possible na kuure megucokia by the way do you know na riu kinya diaspora ni rathie gitwika ni raruga kinya tourism so we have an opportunity as a country, a talent ono gikoro wa blue no we na talent ya muvira uguthakira the best team in the world tukirikia go beha cia tukirikia my take ni Donald matwandikire Peter nganga wa ngugi akauga my take ni iletwe hiyo BBI ni angushe period Resho Muthomi there is a big difference between leaders and politicians mhari wazima kauga some politicians are only in BBI and they don't know what's inside it, fearing to be investigated by DCI because of corruption to praise their small god. Gatho nyingi muno mundu gwitwo Gasharichi akauga let them make noise. We decided long time ago and just waiting to shoot it down. Ado already nima auga then we stop that reggae. Niguo arauga Gasha Marive wa Kariuki akauga Mike dikamigwete muno no ni gatho nyingi muno Marive wa Kariuki Betty Mugure ni marehetwo ithomere campaign ni matigane nacio kabisa. Papias Mwangi, never again should we be divided along ethnic lines for whatever reason. In as much as we pride in our diversity as people, it should make us united and strongly knitted together. Zachary Maina, Mike Naderito, ni daigwete micemanio ino ya kuhurira BBI deve na guthomerwo andu no ni gathomerwo andu no riu ni hijackirwo ni andu age ku profile aria age gai atuteithie tondu tikwega. Santi Zak, Santi Ann, things are not good in the ground. Ann Kenywa, Esther na aria age makauga BBI imekuwa shida. No he urauga Meresira akauga Kenya needs God. We are watching and be rest assured the peace of our nation is wanting. Some of these leaders should be done away with for the sake of peace in Kenya. There is an army that has reason to pray. We will not sit and watch our country being given to the dogs again. We are tired of these characters. God is dealing with them. Jega tukitiri hari kwa twikate ona wirore koragwo ri wa MC wa mayuthi wetwo no andu aya ndio hari yuthi thie bouncer kana thie twara inanda kana security ona ginya wa MC ni maloya tiganya na kiono makire cia MC twero atere Jega hari census ino roimire 39% ya Kenya youth ni unemployed kwa twikatire 5,341,182 or 39.9% Jega hari youth that's 13,777,000 they are jobless gatigo oguo tugathekererwo muno kuma World Bank eka data yao ya kuma 2015-2017 makorani ati ithui Kenya mathina ma wagi wa mawira hari mbeu njithi tutongoretie neighboring Tanzania na Uganda mari at 5.5% na 6.8% hari gatagati-ini ka age ya 18 and 34 years. Asanti tukirikia namu report ici ringi ni irathiga conflict tondu currently here report here ukamitaukwo irauga ati wagi wa mawira thiini wa thi in the world with South Africa with 76%
of the population ndĩrĩ na mawĩra. Tukirikia hari mundu uratwirorera mundu ukoretwo akiyuria BBI nguria kana njita ikumbi ndolaga guthii gwetha aga guthii gwethera nake mawira niki weterere ndeto ici BBI gutuma rucio kwarerio mathaa 22 kana ni BBI igucoka icokaniririe bururi uyu na iwake kwi undu uria tukwenda. Njuge BBI kindu kiria andu magite na nigugite hau mbere ni information makaga kumitaukwo koguo gagikorwo na maundu maya mothe maroneka no tete ukaingira and all that. BBI report as it is tijuru okwa andu no mabe mamithome mamitaukwo magicoka ku make those other decisions kana nima kamihitukia kana matikamihitukia mabe makorwo mami-understand ite. BBI ni rorete maundu maingi na ni njugaga kaingi tariu ngirora issue ya mirimu na nitwakorwo tuona haha uhoro wa pumwani wona hena ngucanio nene muno gatagati wa county government na national government no kuri harutia wira ni tondu ni twa devolvire health tukimitwara thini wa county government some functions ciayo tugishicokia kuri national government na riu gwakinya ukagia na githogothanio ta kiu. BBI na proposals njega muno cia health ikauga kugie na national health commission niguo maundu maya ma mirimu especially area tugiteire hinya munene muno ta non-communicable diseases wathikiriria cancers, hypertension, diabetes mirimu ino yothe ni koretwe kinyarira andu itu especially andu anyiri. Gwiciria kono tumirore wega no ikorwo na maundu maingi mara benefit Wanjiku warora uhoro toyo youth irauga na nini ngwamba gwitikira kuga atiriri ti youth othe thiini wa Kenya mangituika huria biashara tondu tutingihuririria mo youth wothe waga wira tukauga gutiri na mawira turenda inyuothe murore njira ya biashara and all entrepreneurs, some entrepreneurs are born but some entrepreneurs are made. Koguo ndungiuga ati muginya mundu uri otari muhuri wa biashara turenda urute wira wa biashara. BBI iri na tax holiday ya ayuthi aria maranjia biashara maheo matigukorwo makiriha igoti kwa ihinda ya miaka 7 no kuri uguo tu appreciate atiriri ti yuthi othe mangikorwo makihura biashara. Koguo gwiciria issue ino ya uhoro wa mawira na ni uhoro wa kumakania nie ndirakirire kikiro kiu gya kuma muyuthi guthie hau hangi just a few months ago na ni njui it is a real issue. Uhoro wa gukorwo gutari na mawira ni uhoro wa ma yuthi ti kwiyugithia re yugithia ona marakaria maria maingi BBI iratungana namo riria wathikiriria yuthi ikiaria ri ni ruo ru ati inyu ni murenda muke murehe BBI kana mutwaririe twanjie kuvote yes or no for or against no mutireciria uhoro witu wa mawira. This is a conversation we need to have as a country. Uhoro wa gukorwo tugiciria uhoro wa andu aitu magie na mawira na tutakuoya na njira huthu tumiaga hingo ya campaign tondu wathikiriria hingo ciothe ri ndigwiciria ni kuri mundu rugamaga president manifesto ini yake itekuga ati ni gwako ni tuga create jobs within the first I don't know how many days tuka create mawira milioni ciganona. Riu reke tugie na conversation yeno very seriously tuki appreciate ati otogwa airitwa cia gwitu mauga na ni aratakwa ati ona ungihe mundu technical skills na ndona muhe tools cia guthi kuruta wira ucio no wira watuhu. So let's start having this conversation now na ni undu twagirwo ni kwaririria especially ihinda riri turari uhoro wa BBI niguo naguo tugathike thini wa BBI. Asante rero turekerie hau na please mwa handu haria hothe mwathie twa muthaitha mwaririe mbeu njithi mere mathie technical schools. Yes, kwina technical schools ici polytechnics ciena equipment trachita innovation centers. Can you imagine thirikari yoete ikinya nginya andu ane maraheo pocket money ya ciringi 40,000 ona cia kuria na no kwenda murenda tu guthie ati ugathomere mawira mangi na wira wa moko niguo wina mbeca nyingi. Yes. O thiini wa thi ona gukira mawira maya mangi tureka. Please mundu wothe uratuthikiriria rekei tu encourage mbeu njithi kuingira thiini wa technical schools iria ciko thiini wa bururi uyu tucaria Zak tonturakionire hariari tuone kana nake ni agutwira uria mareka maundu macio turekeri hau jaba ngociria John ni ukimwetha agitwira uria kukihana na twacokia ngatho tuma na wakiri Sharothi Munyui. Thank you very much. No guo twirire Zak uguo na Ngai waku no ari ukadukamake. Amen. Na kathe irungu ni ndu wa wira ucio murakiruta njenga tuguthomete ithagumia ritu ria muthenya umuthe yuma ndari 14 kamariga 18 ni mwathani ndihiuhaga kurakara ndi tha nyingi ndi mwihokeku na ni njohanagira mehia ona mahitia no riri ndikaga kuherithia ciana na ciana cia ciana
nginyagia ruciaro rwa gatatu na rwa kana nĩ ũndũ wa mehia ma aciari acio. Njenga nĩ tũgũkorwo twĩ nawe hwainĩ ũmũthĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 Michael Njenga na Professor Ngugi Njoroge na niĩ Ndiritu Waihũra. No kũrĩ mbeũ njĩthĩ ona gũkĩinagwo ndaci rĩ no ga Njenga tũmere matangeti ũhoro wĩgiĩ thĩ twerwo thĩ ndũnyothe na ndũ birioni 7 arĩa mena gathimũ nĩ birioni 5 arĩa marĩ na internet nĩ andũ birioni 4 na arĩa mena thĩ ng'enda itiganĩte nĩ 3.5. Facebook nĩguo bũrũri ũrĩa mũnene mũno 2.5 billion. YouTube nĩyo TV ĩrĩa nene 1.9 billion. Na ta ũguo Njenga gũkũ kwĩna andũ haha ũguo gũkũ tũkoragwo 1.1 million. Harĩa andũ acio milioni 12 maikagia kura haha ũguo tũraria gĩkũyũ gĩkĩ. Andũ milioni 1.1 e-commerce kaũndũ karĩa ũngĩka no ũtũmĩre ĩrĩ ndũnyũ yaku. Tondũ ndũrĩkĩheo mweke wa kũina ndaci rĩ ndũgĩtonyaga thimũ-inĩ ũhũre biacara. Asante sana tukinyerie hau tutikuongera kana turutarute ngatho nyingĩ mũno ati twamwĩta nĩ mwĩtĩkagĩra gũka tũkorwo tũkĩarĩria eroreri aitũ. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.